Ugitiri ni ukugacirithitio na njira nene nja na thiini wa bunge hindi ya igongona ria kuhingurwo kwa bunge ya bururi. Barabara cia kuingira bunge ikihingwo na gutuika kiharo kia mbiraru. Thaa kenda nirio President Kenyatta akinyire cikaro-ini cia bunge na ta mutugo arora mbutu ciake uria cikaire. Nacio mbiraru ciaringithia rwimbo. Thiini wa bunge, President agitugirio ni abunge a ngwataniro ya Jubilee tondu wa mung'ethaniro matinekinyia giikaro-ini kiu ta uria maroigite. Oria President amukagirwo thiini wa mambura ma kibururi na gitio kinene noguo amukirirwo thiini wa kuhingurwo kwa bunge ya 12 na aumagario na gitio muigana ota ucio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.